No wega muno ni ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Asante sana, nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ngũmenya atĩ wĩ hau nĩgetha twaranĩrie na tũgerie gũcokanĩria meciria na tũhote gũteithania na gũkũria bũrũri ũyũ witũ twendete wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo wĩ wa kana na tũkoragwo tũgĩthiĩ thibitarĩ tũgakũrehera marigitari, no mũthenya wa ũmũthĩ tũkwamba nginya kũmenya mĩbango ya ũrigitani ũrĩa ĩratwarithio kũrĩa kaunti-inĩ, tondũ na tũngĩgeria gũthondeka tũgakũrehera ndagĩtarĩ o mũthenya na tũtirakuonia mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrauga kana thirikari cia kaunti iraiga ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mĩbango ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ, tũtingĩkorwo tũgĩgũteithia. Ũmũthĩ tũrathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũmũrĩke ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũkorwo wĩ mũikari wa Murang'a kaunti na hihi nĩ ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩire ũndũ wothe wĩgiĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, thibitarĩ cia private, haha tũraria ũhoro wa thibitarĩ cia mũingĩ. Ũmũthĩ wĩna kanya ga kũria minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ya Murang'a etagwo Mbai Joseph, na arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Kwana atĩa Mbai? Kwa mũno. Ĩ, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Na ndona andũ aingĩ maratwĩrorera kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kitui, Machakos na kũndũ gwĩtwo Makueni. Rĩu ta acio ũkĩtua kũmageithia thaa ici ũngĩmageithia atĩa na Gĩkamba? Mwĩaseo mbaitũ. Mũceo mbaitũ. Mbaitũ nĩ kuga aitũ. Andũ aitũ. Oh, mbaitũ. Ah, karibu sana. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩ, Murang'a yerwo atĩa? Murang'a gũtirĩ na ũru, nĩ kwega biũ, no kaheho kaingĩhĩte mũno. Kwĩna heho. Rĩu hĩndĩ ĩno kwĩna heho nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ya kũhihia na kũhuhia, kwĩ ya kũhuhia na kũhihia. Mĩrimũ ya kũhuhia rĩu nĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ hingo ya heho. No ithuĩ ta arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ tũhũranaga nayo biũ. Mũno mũno ta ciana-inĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩgũmĩra ciana mũno, no nĩ tũrahũrana nayo biũ. We nĩ wĩhokeirwo gũthondeka mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Kahinda ka mĩaka 4 ĩyũkĩte ya kũrĩkia ũtongoria wa gavana ũrĩa wĩkuo wa Iria, mĩtaratara ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩkũ? Reke njuge thĩinĩ wa Murang'a kaunti, tũnyitĩte programu ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, ĩno ĩretwo Universal Health Care kana ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe. Na gavana witũ, gavana Mwangi wa Iria, nĩ akoretwo atongoretie mũno mũno kũnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na programu iria twĩ nacio, na nĩ kũrĩ programu twanjirie cirathiĩ na mbere thaa ici, ta programu ya gũthambia thakame ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Murang'a level 5. Twĩna macini 9 na nĩ tũthambagia andũ 18 o mũthenya. Acio nĩ arĩa marekwo dialysis, Arĩa marekwo gũthambio higo. dialysis, gũthambio thakame, mũndũ wĩna thĩna wa higo. Na nĩ tũkoretwo na program ĩngĩ ya community health, arĩa metagwo daktari mashinani. Na program ĩyo bwana Gĩthĩnji nĩ njega mũno, tondũ ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrora ũhoro wa kũrigĩrĩria mĩrimũ, atĩ kũrĩa mashinani he mũndũ ũkĩraga kĩroko agathiĩ mĩciĩ-inĩ kũrora kana gwĩ kĩoro, kana kwĩna kĩara gĩa gũikia mahuti, kana nyũmba cigĩtwo na ũtheru, kana he mũndũ hihi ũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire, kana kwĩna mũndũ hihi ũrwarĩire kũu mĩciĩ-inĩ na ndaumĩrĩtio agatwarwo thibitarĩ, kana kwĩna mũndũ disabled ũkoragwo akomete na andũ matiendaga kũmũruta, hihi ena mũrimũ wa mũciarĩre na andũ ao nĩ mamũhithaga. Andũ acio twĩtaga daktari mashinani. Nĩ programu ya Mwangi wa Iria njega mũno, na nĩ tũteithagia tondũ nĩ tũhotaga kũmenya kũu mashinani kũrathiĩ atĩa. Na thĩinĩ wa ũhoro wa ũrigitani, kũrigĩrĩria mũrimũ nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Haya, tareke tũke kũrĩa Murang'a kaunti na thibitarĩ 8 nene. Iria tũngĩta level 4 na rĩu ĩno ya Murang'a town level Ya 5. Murang'a nĩyo level 5. Thibitarĩ citatarĩria hihi mũndũ ũngĩkorwo ndaciũĩ nĩ irĩkũ? Murang'a thibitarĩ, kũu ndĩrauga gũkorwo na dialysis. Ĩyo nĩ level 5. Ĩyo nĩ level 5. Na ĩ town Murang'a. Na ĩ town Murang'a. Haya. Haya, he Maragwa. Maragwa Maragwa nĩ twĩtaga Steven Ngigĩ ndagĩtarĩ gũkũ. Maragwa nayo ĩ Maragwa town. Ĩyo nayo nĩ level 4 na nĩ thibitarĩ njega mũno. Twĩna Mũrirajas. Mũrirajas ndĩkĩrĩ harĩa Mũgoiri. Wahĩtũka Mũgoiri ũkĩambata na hau. Na nĩ tũrĩ na Kangema. Kangema ĩ Kangema town. Twĩna Kandara. Nayo ĩ Kandara town. Twĩna Kĩrwara. Ĩkoragwo Kĩrwara town. Twĩna Kenneth Matiba. Ĩno ndĩkĩrĩ ha Keno? Ĩno ĩ Keno. Ĩyo kwanja nĩ muoire nyũmba kana no kũrĩha mũrĩhaga ĩta kũ-lease? Ĩyo no kũ-lease tũleasĩte, no nĩ programu njega mũno tondũ thĩinĩ wa programu iria cia gavana Mwangi wa Iria, ĩyo nĩ programu ĩmwe ĩrĩa ĩteithĩtie andũ mũno. Ũhoro wa Na nyũmba maitho. mũtekuoya ndũkwĩna hau nĩ gũte? Twĩna programu ĩngĩ, tũraka thibitarĩ rĩu itũ na twĩna kĩharo na nĩ tũharĩrĩirie. O kũu Keno? O kũu Keno, twĩna kĩwanja kĩnene tũraka Rĩu thibitarĩ. mũtransfer kuma gũkũ kombora rĩu ituĩke yanyu? Tũtransfer tũingĩre kũrĩa. Haya, ĩyo ĩngĩ? Ĩyo ĩngĩ nĩ Kangema nĩ kũrĩ thibitarĩ. Kangema nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ level 4 iria citagwo sub county hospitals. Na rĩu thĩinĩ wa Mathioya nĩ tũrambatĩririe Nyakianga, rĩu nĩyo tũrenda kũmĩtua nayo ĩtuĩke level 4, arabu rĩu na Kĩgumo hospital. Rĩu Kĩgumo, tondũ okay. Kĩgumo nakuo kwĩna theatre tũrarĩkirie gwaka kũu, na Kandara kwĩna theatre tũrarĩkirie gwaka. Rĩu icio no kũhingũra twetereire kũhingũra, nĩgetha rĩu andũ handũ ha gũthiaga gũthĩnjĩrwo na kũu Murang'a kana Maragwa, magakorwo magĩthiĩ gũthĩnjĩrwo kũu. Ũngĩrwo ona tarĩ ndamba gũthoma ciũria, tondũ ndĩrona ciũria cianjia cioka kuma kũrĩ andũ a Murang'a. Ũngiuga ũgima wa mwĩrĩ mũheanĩte na gĩkĩro kĩigana atĩa? Ũngĩrwo ũ assess in scale ya kuma 1 to 10, 10 ikorwo nĩyo the highest kana the best, ũrona mũkinyĩtie gĩkĩro kĩigana atĩa gĩa kũhe andũ motungata ma ũgitĩri, ma ũrigitani, sorry, kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a? Murang'a nĩ tũgeretie, tondũ ona ũngĩrora last week nĩ kũrarĩ na wiki thiru nĩ tũrakoretwo twĩ namba ĩmwe kaunti ĩrĩa ĩhotaga kũrora emergencies kana maũndũ marĩa maumĩra hi na hi. Koguo no ndĩhe kuma 70 kana 80%. Ĩĩ. Rĩu ta reke twanjĩrĩrie kũria ciũria ciru kuma kũrĩa kũrĩ andũ a Murang'a, tondũ niĩ ndirĩ wa Murang'a, he maũndũ manini ndũranduĩrĩtie megiĩ ũhoro wa Murang'a, no nĩngwenda wambe ũthikĩrĩrie mũndũ ũranjĩra haha wĩtagwo atĩrĩrĩ. Ira ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kamahuha dispensary na gũtirarĩ nginya ndawa ona ĩmwe tiga o Piriton. Ũmenye ũgima wa mwĩrĩ nĩ waigirwo nĩ watuĩkire devolved function, na thirikari ya kaunti nĩ yagĩrĩire kuoya full responsibility. Rĩu itanjũria atĩrĩ, nĩkĩ ndagĩtarĩ Mbai areka ũhoro ũyũ, tondũ niĩ makĩte mũno nĩ ũrĩa kũrathiĩ? Na ĩtagwo John wa kũrĩa kuma kũndũ ĩtagwo Igĩkĩro, arathire thibitarĩ ĩtagwo dispensary ya Kamahuha mũthenya wa ira, ndanona ndawa. Mũthenya Dispensary. Mũthenya wa Mũthenya wa ira araiga ira. Dispensary ya Kamahuha, no nyende kũmenya angĩkorwo ũhoro ũcio nĩ wa ma, tondũ nĩ ngoragwo na andũ akwa mathiaga ground gũ supervise, na nĩ ndĩrahetwo riboti iyo. Ona ndĩna mwanake ũikaraga kũu wĩtagwo Mũciri, ndĩmũragia o mũthenya o mũthenya thibitarĩ kũu kũhana atĩa. Na no nyende kũmenya He hĩndĩ ũhoro thibitarĩ ũcio. yagĩrĩire kwaga ndawa ya mũingĩ? Rĩmwe no yage ndawa rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa process ya gwĩtia ndawa, tondũ ũngĩrora ũrĩa thirikari ĩtagia ndawa ta rĩu, tondũ nĩ mwaka ũrarũgwo, rĩmwe rĩmwe nĩ hakoragwo na time ta ya wiki 2 ũguo rĩrĩa ndawa ciracererwo hanini. No tũkĩrũga mwaka ithuĩ nĩ twebangĩte, koguo ndigwĩciria he thibitarĩ yaguo nĩ gũkorwo ĩtarĩ na ndawa thaa ici. Na angĩkorwo nĩ ma mũndũ ũcio wa Kamoha ndarĩ na ndawa, nĩ kuonania rĩu mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũu nĩwe ũrafail. Na nĩ njĩraga aruti akwa wĩra, mũndũ akorwo arũgamĩrĩire, akorwo wĩ manager, ũkahakikisha ndawa nĩ ũragĩra, tondũ ndawa ciĩkuo Murang'a, ciĩkuo Maragwa, ciĩkuo na harĩa mũndũ dispensary o yothe ĩngĩaga ndawa nĩ akoragwo e mwĩtĩkĩrie gũthiĩ gwĩtia ndawa thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ. Ta rĩu acio othe a Kamauha, Kamauha, Irĩgĩro, acio othe nginya Sabasaba mangĩnyihĩrwo nĩ ndawa maragwa thibitarĩ ĩ hau, na kũu kwĩna pharmacy nene, kwĩna No store ũthondekwo nene. No ũthondekwo Kamahuha dispensary wage ndawa, ũke ũgũre Maragwa, ũkana ũnengerwo Maragwa burĩ. Nĩ ũkũneo. Ĩĩ. Nĩ ũkũneo Maragwa burĩ. Okay. Na ithuĩ ta Murang'a County, gavana Mwangi augaga atĩrĩrĩ, onakorwo thibitarĩ nĩ irĩ level, atĩ kwĩ ndawa ũtangĩona kũrĩa dispensary, kwĩ ndawa ũtangĩona health center, gavana augaga responsibility kana ũhoro wa kũheana ndawa nĩ wa thirikari. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũrwaru atĩ gũtirĩ ndawa fulani. We ta mũrũgamĩrĩri wagĩrĩirwo nĩ gwethera mũrwaru ũcio ndawa ĩyo nginya ũ make sure nĩ amĩona. Na andũ arĩa marũgamĩrĩire mathibitarĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo. Ĩĩ. Rĩu haha niĩ menyaga maũndũ maingĩ na nĩkĩo ndĩrakũria, nĩkĩo wĩ haha. Rĩu andũ menye a Murang'a nĩ maranjĩra maũndũ na itaroĩ, atĩ nĩkĩ gĩtũmaga catheter cia dialysis ndagĩtarĩ macihũthĩre privately, kana rĩu mũndũ handũ ha akamĩruta akamĩhũthĩra kivyake, nĩ ekũhũthĩra andũ moka thibitarĩ kwa cia mũingĩ, no agacoka macini ĩyo no amĩhũthĩre privately na thibitarĩ-inĩ yake? Ai, macini ya dialysis ĩtagĩthamagio. Ona nĩguo ngwendaga kũria, mũndũ ũyũ kaithamaga. Tondũ harĩa macini ya dialysis ĩigĩtwo rĩ, na nĩ kũrĩa thibitarĩ Murang'a rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhũthĩra privately, tondũ ĩigĩtwo kũu thibitarĩ, na arwaru othe arĩa mokaga hau rĩ nĩ arwaru a dialysis arĩa makoragwo magĩũka Murang'a thibitarĩ. Koguo icio ya gũkorwo atĩ mũndũ nĩ arathondekwo privately hau ndĩrĩ ho, bwana Gĩthĩnji. Ĩĩ, nĩkĩo ndoria. Haya, ta tũrorere thibitarĩ ya kũndũ gũgĩtwo rĩrĩ Mwire ugai tumurikirwo thibitarĩ ya Mũriranja tondu gutire hindi ũngĩthiĩ ũheo ndawa ciothe no nginya wĩrwo ũkagũre. Njĩtagwo Kariuki kuma Wanjengi. Wanjengi nona kũu? Wanjengi nĩ ndĩkũĩ na nĩ tũrarĩ na committee ya Mũriranja thibitarĩ na tũraikara thĩ nao na nĩ ndĩramerĩte mahe list ya mathĩna mothe marĩa mekuo na ta rĩu nĩ ndonete nĩ marĩ na problem ya x-ray tũgĩsolve, marĩ na problem ya mocarĩ tũgĩsolve na nĩ ngoretwo ngĩmĩrũmĩrĩra mũno thibitarĩ ĩyo na nĩ nyendaga gũthikĩrĩria mateta ma andũ tondũ rĩmwe kũrĩ andũ maragia ma no nĩ kũrĩ angĩ mongagĩrĩra cumbĩ no nyendaga gũthikĩrĩria mateta macio mothe tondũ hau nĩho ũmenyaga wĩra nĩ ũrarutwo kana ndũrarutĩka. Na nĩ ndĩracenjirie supervisor wa Mũriranjas, ndĩrekĩra ũngĩ mwerũ, koguo nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere wega kũu. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ wona ta kũrĩ ungumania thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Murang'a? Kũringana na ndĩrona andũ makĩandĩka message, nĩ wona ta nĩ ũraripoterwo cases cia ungumania thibitarĩ-inĩ cia Murang'a? Rĩu kĩreke ngwĩre bwana Gĩthĩnji, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ngoretwo ngĩrũa naguo mũno na ta rĩu ũngĩrora ndĩna kesi ya ndĩna kesi ta ithatũ ũguo igoti-inĩ, ndĩna kesi ya kĩgumo he mũndũ waiyĩte ndawa tũkĩmũnyita cira ũcio wĩ igoti-inĩ. Murang'a ngwĩciria wiki thiru nĩ ũronete he ndawa ciorire cia gũthima ici cia rabu cia gũthima ũhoro wa wĩgiĩ mũkingo na nĩ kũrĩ staff makoragwo na kaũndũ kau ga gũkorwo magĩthiĩ na kinyume na ũrĩa mũtaratara wa thibitarĩ ũthiaga. Koguo no nyende kwĩra aikari a Murang'a mũndũ athiĩ thibitarĩ angĩnũti he handũ hatarathi wega nĩ nyendaga obici yakwa ĩkamenyithio. Na ũhoro ũcio wa ungumania nĩ ngoretwo ngĩheana mũkana mũno tondũ andũ amwe mokaga ndawa ithuĩ tũkagũra ndawa magoka amwe magaciya magathiĩ kwendia na kũu macoke maugage atĩ Mwangi wa Iria ndagũraga ndawa na nĩguo tũgũrire ndawa. Koguo nĩ ndĩraheana mũkana mũno nĩ andũ acio mekaga ũguo. Koguo nĩ hakoretwo na ka element kau ga kaungumania kau ga kũiya tũnyamũ twa thibitarĩ no nĩ ngeretie mũno kũrũa nako. Rĩu ndĩna andũ ndĩna kesi ithatũ cia andũ mathitangĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩ hotete gũkorwo ngĩmenyerera ndawa cia mũingĩ citikaiywo. Ndĩrona thĩna ũrĩa mũnene wĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ cia Murang'a nĩ kwaga ndawa. Ndĩrenda ũhũthĩre mweke ũyũ kwacua aikari a Murang'a atĩ ndawa mũndũ athiĩ thibitarĩ nĩ arĩkoraga. Ndĩrenda kwĩra aikari a Murang'a atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩramenya thĩna ũcio wa kwaga ndawa rĩ, hihi mũndũ nĩ okaga na prescription andĩkĩirwo ndawa ta cia mũrimũ wa gũteng'era thakame kana mũrimũ wa kwambatwo nĩ cukari kana mũrimũ wa cancer kana mũrimũ wa arthritis. Ndawa icio mahinda maingĩ citionekaga dispensary-inĩ na kana kũrĩa health center-inĩ. No nyende kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, we wĩna prescription ĩyo ya ndawa ĩyo rĩ, ta thiĩ harĩa he mũnene wa thibitarĩ ĩyo ũrathiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndawa ĩno rĩ ndinamĩona pharmacy no ndĩmĩone tondũ ndawa icio cikoragwo kuo na angĩkorwo ndawa ĩyo ĩ Maragwa kana ĩ Murang'a kana ĩ Mũriranjas ĩ thibitarĩ iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ watho gũkorwo ciĩna ndawa icio nĩ citũmanagĩrwo na mũrwaru akaneo. Ta rĩu nĩ nyonaga thibitarĩ ta Kĩgumo ĩtatuĩkĩte level 4 kũu nĩ ngoragwo na patient na arwaru makĩria ya 2,000 makoragwo na mũrimũ wa cukari na mũrimũ wa gũteng'era thakame, ndĩmarutagĩra ndawa Murang'a magatwarĩrwo na kiriniki yao ĩkoragwo Thursday. Koguo every Thursday rĩu to ũmũthĩ me kũu na gũtirĩ mũndũ ũkwaga ndawa na angĩaga ĩgĩragwo kũrĩa ĩrĩ akareherwo. Koguo haha hena ũhoro wa management na nĩguo tũrageria gũteng'erania naguo. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, rĩu we wĩ CC wa health kaunti ya Murang'a, mathĩna marĩa mũrona maragiria mwananchi wa kawaida akenerere ũhoro wa gũkinyĩrwo nĩ motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ũngiuga nĩ ta marĩkũ? From your own experience ya mwaka ũmwe rĩu ũkoretwo wĩ minister. From my experience, nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa mbere nĩ ũcio ndakwĩra wa gũkorwo he level citiganĩte cia kũrĩa cia thibitarĩ ũrĩa ndawa ciheanagwo. No ithuĩ ta Murang'a County, ithuĩ ta Murang'a County tũtiĩraga mũrwaru atĩ athiĩ atĩ ndawa ĩyo ndangĩneo kũu. Tũmĩkaga sure ndawa ĩyo nĩ yethwo onakorwo nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ agakorwo ĩkĩmũkinyĩra. Ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Haya, challenge ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo kuo nĩ ũhoro wa staff. We nĩ ũĩ thirikari nene yarehe ũrigitani macinani, twaneirwo staff arĩa makoragwo manyitĩrĩire thibitarĩ icio. Koguo nĩ ũgũthiĩ dispensary ũkore ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩwe wonaga ciana, nĩwe wonaga atumia, nowe ũrona athuri, nowe ũrona anake, nowe ũrathecana cindano, nowe ũroha ironda, na ũgakora rĩu mũndũ ũcio e mũndũ kĩũmbe e wiki kũu thibitarĩ ĩyo nĩ ararutũhĩrwo mũno nĩ maũndũ macio mothe. Na ta rĩu ũguo kwĩna advert ĩrathiĩ na mbere ngathĩti-inĩ ya Nation, nĩ Gavana Mwangi wa Iria nĩ aratwandĩkĩra mandagĩtarĩ mangĩ nĩgetha tũhote kuongerera, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkona ndagĩtarĩ ũcio nĩ arakinya handũ akanoga, na tondũ no mũndũ akorwo ũkona service nĩ ireka atĩ ũcio nĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo. Haya, thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ NHIF. NHIF. NHIF nayo nĩ ĩkoretwo na tũmathĩna twayo, tondũ ithuĩ ta county government nĩ twendaga o mũndũ wothe wĩna kandi ĩyo ĩmũrĩhĩre. Rĩu rĩmwe nĩ tũthiaga thibitarĩ ũgakora mũndũ ena kandi ya NHIF no arerwo kandi ĩno ndĩngĩgũteithia. Ũgacoka ũkona rĩu mũndũ ũcio ndangĩhota kũrĩha biru ĩyo. Koguo rĩu ngakorwo nĩ thĩna ũngĩ wa rĩrĩ, ndĩna andũ a Murang'a athĩni biũ, maroka thibitarĩ mũndũ nĩ akomire, biru nĩ ĩyo na ndarahota kũrĩha. Ta rĩu kwanja mũndũ wĩna biru Murang'a rĩ, nĩ mũmũteithagĩrĩria kwamba kũnyihanyihia biru kana kũmũwĩivĩra mwĩ ta thirikari ya kaunti angĩkorwo athiĩte thibitarĩ cia mũingĩ kũu mwena wa Murang'a? Rĩu ũcio nĩguo ũmwe wa mathĩna marĩa rĩu ngwendaga gũgũtarĩria, ngwĩre ũrĩa rĩu gũthiaga, tondũ nĩ ũkuona bamĩrĩ nyingĩ cia Murang'a iria ciũkaga thibitarĩ, nĩ ũkuona ta 60% nĩ mekũhota kwĩrĩhĩra biru ciao, no nĩ harĩ 40% maremagwo nĩ kwĩrĩhĩra. Na acio ta thirikari amwe nĩ tũwĩvagĩra biru, tũkamawĩra biru ya thibitarĩ ona ya mocarĩ, na makahota gũthiĩ nginya gũthika andũ ao. No niĩ nĩ ndĩrenda kwĩra aikari a Murang'a magerie mũno moe kandi ya NHIF, tondũ mũndũ wothe ũkoragwo na thimũ na nĩ arĩhaga ciringi 20 cia kũgũra airtime o mũthenya, kana ciringi 50 cia airtime o mũthenya, ũcio nĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha kandi ya NHIF, tondũ ĩrĩhagwo ciringi 500 o mweri. Na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhũthĩra ciringi 600 thimũ-inĩ kana 1500 ũcoke wanjie kũnjiguithia atĩ ndũngĩhota kũrĩha NHIF kandi ya 500. Koguo he bata wa kũrĩha kandi ĩyo. Haya, rĩu ciũria ndĩrakwĩra andũ a Murang'a wega wao nĩ meyaragia. Nĩkĩ maternity ya Kahatia yekire? Maternity ya Kahatia. Maternity ya Kahatia no ũhoro wa staff, na nĩguo ngugĩte hau kabere. Challenge ĩyo ya staff nĩ tũkoretwo nayo, na gavana nĩ aratwandĩkĩra staff kuma mweri ũyũ, tondũ nĩ twa-advertisĩte na interview ciakuhĩ gwĩkwo. Speciality wĩna igana thibitarĩ, wĩna specialist igana thibitarĩ-inĩ yaku, tondũ kũratuĩka gũtirĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ Murang'a county, atĩ he mũndũ wokire kũu e mũrwaru mahĩndĩ na abocirwo gũtwarwo Nyĩrĩ. Speciality specialists arĩa tũngĩrwo specialist ndĩ nao, ndĩna ndagĩtarĩ wa atumia arĩa metagwo gynecologist, ndĩna physician, ndĩna pediatrician, ndĩna surgeons, ndĩna arĩa metagwo family physician, no orthopedic surgeon ũcio nĩwe rĩu ũngĩrora wa mahĩndĩ, ũngĩrora advert ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ ndĩra advertise na nĩ aroka. No no wega andũ a Murang'a mamenye thikũ ici mũndũ wothe wĩna thĩna wa mahĩndĩ rĩ, ona tũtimũtwaraga Kijambe kana Kikuyu, twĩna ndagĩtarĩ ũkaga Murang'a orthopedic surgeon wĩtagwo Dr. Jau, na nĩ tũkoretwo tũkĩmũhũthĩra kuma mĩaka 2 rĩu. Mũndũ wothe ona nĩ twĩkĩte hip replacement ta 3, na nĩ twĩkĩraga andũ cuma, na twĩna theatre njega mũno ĩna indo ciothe cia gwĩkĩra andũ cuma. No arwaru moka mokaga makabukwo, tũgatũma mbica kwĩ ndagĩtarĩ, agoka agathima akona rĩu mũndũ ũcio nĩ mwega, akamũbukĩra, akaingĩra theatre, agathĩnjwo, agekĩrwo cuma. Na twĩna patient ona thaa ici me wodi-inĩ mekĩtwo cuma nĩ ndagĩtarĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuo, rĩngĩ mũndũ agathiĩ mathĩna maingĩ marĩ thibitarĩ, nĩ gũtirĩ kũndũ ũtarĩ mathĩna. Nĩkĩ ũngĩrahĩra kĩa ũrigitani mwena, nĩkĩ ũngĩkenerera, what milestone ũngiuga atĩ ũngĩkenerera thibitarĩ ciothe icio wanjĩra ici 8 cia kũrĩa kaunti ya Murang'a na nginya tũ dispensaries? Kĩrĩa ingĩkenera nĩ atĩ nĩ tũrahota gũthondeka arwaru, ona ũngĩrora ona kwĩna mathĩna macio, 80% ya arwaru arĩa mokaga thibitarĩ cia Murang'a nĩ mateithĩkaga. Ta rĩu ũngĩrora mwena wa maternity, maternity atumia aitũ moka kũheo mwana, arĩa mohete nda moka kũheo ciana, Nĩ tũgeragia mũno. In fact 95% ya atumia aitũ mokaga makaingĩra maternity na makaheo ciana makainũka macimairĩte. Na hangĩkorwo na thĩna ta wa either mwana gũciarwo na thĩna wa mũciarĩre kana mũtumia kũgĩa na ĩrĩa ĩtagwo complication nĩ ũndũ kana kuhĩrwo rĩrĩa araheo mwana, nĩ tũhotaga kũriba ĩrĩa ĩtagwo within the golden hour, ithaa rĩrĩa rĩega rĩa gũsave maica ma mũndũ. Nĩ tũhotaga gũkorwo twĩna time ya gũkinya mũrwaru ũcio handũ angĩtangĩkĩrwo na ihenya, na nĩ tũkenagĩra ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkenagĩra nĩ atĩ gavana Mwangi Wa Iria nĩ atũhotithirie na ambulance. Nĩ tũhotaga rĩrĩa kwagĩa na referral nĩ tũtwaraga arwaru ũcio na ihenya mũno. Thengiũ mũno nĩ marĩa ũkenagĩra. Nĩ ũkwacua mwĩroreri ũrĩa ũrakwĩrorera wa Inooro TV thaa ici na makĩria umĩte Murang'a atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩthiaga thibitarĩ akerwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ndawa no thiĩ ũgũre chemist ya ng'ania, na watuiria chemist ĩyo rĩ nĩ ya ndagĩtarĩ ũcio ũramwĩra. Gũtirĩ ndawa thibitarĩ ya thirikari no chemist ĩyo ya ndagĩtarĩ ũcio ũramũthondeka nĩ kũrĩ ndawa. Kwarĩ na hingo gwakoragwo na andũ mekaga ũguo. Kũratuĩka to mũthĩ ta kũrĩ. Na angĩkorwo he mũndũ ũtigarĩte no tũkũmũnyita. No ngwĩciria rĩu ta Murang'a thibitarĩ thaa ici ũhoro ũcio ndũrĩ kuo. Andũ nĩ matũmagwo karabu kangĩ kena hau na andũ magatũmwo pharmacy tũngĩ, no thaa ici ũhoro ũcio nĩ ũthirĩte tondũ nĩ twacenjirie management na andũ arĩa marĩ kuo mbere matiahotaga kũrora ũhoro ũcio, no rĩu arĩa mekuo maikaraga me maitho mũno. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũreka kũ motivate staff yanyu tondu amwe maroneka nĩ ta kũrĩhwo matarĩhagwo wega, ti akenu ona aragũthondeka arakarĩte atara kamũcara karĩa ainũkio na ngonega kũrĩa thirikari. Mwĩ ta county gũtirĩ ũndũ mũreka andũ acio magĩe kanyamũ na marĩhwo wegega, hihi mũmongerere incentives nĩgetha maheo nĩ ũtungata mwegega? Rĩu mũtino ũrĩa ũkoragwo ho bwana Gĩthĩnji nĩ atĩ mĩcara ya thirikari ĩthondekagwo nĩ andũ metagwo SRC. SRC nĩ Salaries Remuneration Commission. Acio nĩo maugaga ng'ania agwo nĩ kũrĩhwo na job group yake nĩ na allowance ciake nĩ ici, na ndũngĩthiĩ mũkana na watho tondũ ta rĩu niĩ ngoragwo job group T, mũcara wakwa nĩ wĩranĩtwo job group T arĩhagwo mbeca cigana, job group S kuma H kuma A nginya ona mũcara wa governor ũkoragwo onaguo wĩkĩrĩtwo nĩ SRC. Ta rĩu rĩ kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũyũ orie na aranjĩra ndekũgweta rĩtwa rĩake rĩ nĩ tondũ nginya promotion. Ta rĩu he mũndũ ũikarĩte kuma rĩrĩa Wa Iria aingĩrire gavana, ĩyo nĩ mĩaka igana, nĩ mĩaka 5 ya mbere na ĩno ũyũ nĩ wa 6, ndarĩ aheo nginya madaraka, atũrĩte position ĩrĩa arĩ na nĩ agĩte experience na gũtirĩ mũcara arĩa ongererwo. Mũndũ ũcio ũgũcoka ũmwĩre nĩ egũthondeka andũ akenete atĩa? Promotion bwana Gĩthĩnji nayo ĩthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ applyaga na gũtirĩ promotion ĩtarĩ mĩtaratara yayo. Nĩ kwĩ requirements, gwĩ kũndũ ũkwĩrwo ũke na certificate ya computer, gwĩ kũndũ ũkwĩrwo ũke na certificate ya leadership from a government college, na maũndũ macio nĩ ũkũniria appraisal, ũikare thĩ na supervisor waku agũtware mĩtaratara ya appraisal, angĩkorwo nĩ wahetwo target ciaku nĩ wacikinyirie. Promotion ndĩneanagwo ũguo, nĩ ĩrĩ mĩtaratara yayo, na angĩkorwo nda-applyire rĩ rĩu angĩkĩneo promotion atĩa? Tondũ andũ arĩa ma-applyire ta rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrarĩ chief officer season ĩyo ĩngĩ ndapromotire andũ 617, chief clinical officers, manathi, nginya andũ a radiology, nginya public health, ndapromotire andũ aingĩ mũno na nĩ arĩa ma-applyire na marũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya promotion. Nĩ kũingatwo tũraingatwo mathaa maitũ mbai na andũ nĩ makena mũno, andũ aingĩ nĩ marakena nĩ wĩra waku by the way, no ndathoma iria iria andũ arĩa maturĩtwo tondũ nĩkĩo ũkĩte haha nĩgetha ũkĩmateithie. Acio magarakenera ũtungata wa Murang'a rĩ me sawa, no arĩa marahinyĩrĩrio nĩ twahe kanya nĩgetha makũrie ciũria. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Mbai nĩ ũndũ wa gũka kwaranĩria na ithuĩ, mathaa maitũ matigĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere. Asante sana Kamau, mathaa maitũ nĩ twaingatwo tondũ tũtingĩthiĩ na mbere. In the interest of time. Boy Child arauga atĩa? Boy Child arauga atĩrĩrĩ, athiĩ akanyue cai arute heho ĩregeire mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio mwatũtũmĩra aikari a kũrĩa the county ya Murang'a, na tũkageria kũrehe CEC arĩa angĩ a county itiganĩte nĩgetha nao moke tũigue kwao kũhana atĩa. No twandĩkĩre message twĩre nĩ county ĩrĩkũ ũraigua hihi ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũhinyĩrĩirio mũno nĩgetha tũgwĩtĩre minister kana CEC wa ũgima wa mwĩrĩ county ĩyo yanyu. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, Ngai enda tũcemanie rũciũ nĩguo tugaga thanks God it's Friday tomorrow. Na niĩ njĩtagwo Kamau, ti ta gũkũ kumagwo. Boy Child.